Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Nĩ kũrutĩtwo riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ngwatanĩro ya marigĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ĩno ĩkĩonania ũhotomu wa motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na gũkerĩkana atĩ thibitarĩ nyingĩ iria ciĩkuo macini itirahũthĩka na icio ingĩ ona ciathũkire tene, na ũhoro ũcio ũgĩũka ũrĩkĩire hau. Daktari, bye, karibu sana. Asante sana. Ngatho nyingĩ mũno. Thank you Michael. Tutiĩrĩgaine. Nĩokuo? Nĩ kahinda kanene. Nĩokuo? Yes. Na ndikĩwe nĩ rĩu general manager kũrĩa mathibitarĩ-inĩ ma Equity Bank, yeah. Equity Bank. Karibu sana. Asante. Nĩ ngatho nyingĩ mũno. Gĩtũmi gĩa tũkorwo twĩ nawe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo atĩ we nĩwe warĩ CEC na nĩwe warĩ chairman wa ma-CEC mothe ma health handũ hothe bũrũri wa Kenya warũma. Ũguo nĩ kuga atĩ mathibitarĩ maitũ handũ hothe kaunti cia Kenya ciarũma warĩ ho, na nĩwe macini iria ciatwarirwo kuo na nĩkĩ gĩathire kuo na nĩkĩ gĩtarĩ kuo. Rĩu kũratuĩka macini ici iria mwatigire make sure atĩ ciothe i mathibitarĩ-inĩ maya itirutaga wĩra, imwe nĩ ciahũrire na imwe cikĩhĩtũkwo nĩ mahinda. Karibu. Asante sana. Njĩtagwo Joseph Mbai na ũmũthĩ nĩ mũgeni wa Michael Njenga. Twĩrĩgaine tene. Mũno. Na njuge kĩũrĩa kiu wanjũria niĩ nĩ njũĩ anja yakĩo wega mũno, tondũ mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wĩrĩgĩte gũkorwo kuo nĩ arĩ na project yetagwo MES, ĩrĩa yarehire macini nyingĩ mũno thĩinĩ wa makaunti maitũ. Akĩrehe macini cia ICU, akĩrehe macini cia gũthambia thakame iria cietagwo dialysis, akĩrehe macini cia theater, akĩrehe macini cia sterilization iria cia gũthambia indo iria cihũthĩkaga thibitarĩ, na akĩrehe macini cia radiology ici cietagwo cia X-ray kũrora mahĩndĩ na maũndũ ta macio. Na macini icio rĩ, contract ĩrĩa yarĩ ho mbere Bwana Njenga yarĩ ya mĩaka 7, na we nĩwe macini cingĩhũthĩka mĩaka 7 nĩ kuga atĩ macini icio no tuge ũruti wacio wa wĩra nĩ ũthiaga ũkĩnyihaga o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ na mbere na ũrĩa macini cirathiĩ cikĩhũthagĩrwo. Rĩu angĩkorwo thirikari ĩno ĩkuo ndĩahotire kũrehe macini njerũ kana ĩgakĩhota ciĩka service, handũ no hakorwo na thĩna mũnene mũno. Ta rĩu he macini ici cia sterilization cia gũthambia indo iria cihũthagwo thibitarĩ, ta equipment iria mandagĩtarĩ mahũthagĩra gũthiĩ theater, nĩ cithiaga cigekĩrwo handũ temperature-inĩ hena mahiũ, macini ĩhiũhagia nĩgetha citigakorwo ciĩna mĩrimũ ya kũgwatia mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩ ikoragwo na kĩndũ gĩtaga cycles, na cycle ya macini ĩyo ĩngĩthira, macini ĩyo ndĩngĩkorwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ũngĩrora macini cia gũthambia thakame, dialysis, onacio nĩ irĩ life span. Macini ya gũthambia thakame yarĩkia kũnina mĩaka 5, angĩkorwo ndĩrekwo service ĩyo no nginya ĩthũke, no ĩkũrehe thĩna. Na nĩ ũĩ gũthambia thakame nĩ kuga atĩa, macio nĩ maica ma mũndũ. Koguo riboti ĩyo ya mandagĩtarĩ macio ma KMPDU ĩronania macini icio nyingĩ ciacio thaa ici citiraruta wĩra. Niĩ nĩ njũĩ thĩna, no macini icio nyingĩ njega no kwaga service. Ko nĩ manyitire ũrĩa twatigire moerere na service mathiĩ na mbere nayo, nyingĩ ciacio rĩu cingĩkorwo cikĩruta wĩra. Mũkĩingĩra mwatigĩte mwavangate tondũ nĩ tũraigua nĩ hĩndĩ yanyu atĩ mũndũ gwatuĩkire andũ rĩu matiũkaga mĩrũrũngano Nairobi gũka gwĩkwo dialysis. Nĩ hĩndĩ yanyu gwatuĩkire to nginyanagia mũndũ aume na kũu kũnene gũka gũthĩnjwo. Ta rĩu kũrĩa Mũrang'a level 4 mũkĩanjia na njĩra nene mũno ya kĩndũ gĩgwĩtwo mwatigĩte mweka atĩa, na nĩ atĩa rĩu thirikari ĩrĩa ĩho gwa kahinda gaka yagĩrĩirwo nĩ gwĩka? Project ĩyo ya MES rĩ yathiaga mĩaka 7. Mĩaka 7 yathira rĩ, macini icio cioyagwo nĩ counties. Koguo magavana marĩa mokire after mĩaka ĩyo rĩ, nĩo magĩrĩirwo nĩ kuoya macini icio mathiĩ na mbere na gũ service na gũtungata arwaru. Na tondũ thirikari nene
niyo yari na project iyo ri riu magavana thina wao ri maugire project iyo matiramerewa namo makiuga matienda guthi na mbere nayo na ngwiciria riu hau niho thina munene waumire nayo thirikari nene ri ikiremwo ni go extend contract imwe tondu ni yakirorire ikiona machine ici imwe ni cirutite wera nginya cigakinya miaka yacio no ni kuri imwe maugire no mathi na mbere na kuheana support koguo ga transition igaga kuma mutongoria wa bururi uria wari ho no uyu mweru ri kau mwaka ucio umwe wa transition ni mwaka ukoretwo na mathina maingi muno thini wa uria macini icio cingiathire na mbere na kuruta wira na ngwiciria kihonia kia maundu macio no magavana tondu health tuga ni devolved ni gavana o kuria county ria ri arore uria macini icio ci ratungata muingi wa gwake uria cingithondekwo na uria cingi cokio laini nigetha cihote guthi na mbere na gutungata arwaru iria cikoretwo ci ninite maisha macio tondu ni kuri kindu ta life science cia equipment cia thibitari icio nacio magure ingi tondu atire shortcut bwana Njenga na onogira riu mawatho meru maya marokire ma gucenjia uria health iri rutaga wira Kenya no raithi guthondeka mawatho meru no kiuria ni riri ucio niguo thina uria munene muno turari naguo thini wa health sector Kenya ni ngiurio ri tondu ni ngoretwo makiria ya miaka 20 ri no njuge mawatho ni mega ni mai no thina uria tukuona guo munene thini wa Kenya health sector bwana Njenga ni health financing kana ni mbeca cigana thirikari ikiraga thini wa ugima wa mwiri kigina kiria thirikari iheanaga githii thini wa ugima wa mwiri ucio niguo thina uria munene tondu mbeca iria ciheanagwo gutiri hindi ciri ciigana ona ri na nikionaga hingo ciothe mandagitari me mugomo thutha wa ica ikuhe nathi me mugomo clinical officer me mugomo tondu mbeca iria ciheanagwo kigina kiria kiheanagwo gitikinyanagiria mabataro mothe maria mendagwo thini wa ugima wa mwiri Kenya na ko thirikari no ituke serious yuge atiriri ona no ma reduce budget kundu kumwe ta kwa bara tondu ona no ma reduce kwa bara kana kwa mai mabe madiru na health tondu tugaga health ni ugima wa mwiri niguo utumaga andu marute wira tugaga na kimonimoni is a factor of production ati mundu murwaru tari weko we murwaru ndungire guku itigira ni ko nyima murwaru hadi ngiakinya wanyita kuo nigetha wira urutuke no nginya Kenya makorwo na ugima mwega wa mwiri kuo thirikari ni yagirwo ni gukorwo ikirora uhoro wa ugima wa mwiri na kigina kiria maraheana igakorwo ki iguru gukira wa maundu maria mangi na ni kuri policies ikoretwo cigithondekwo tariu he imwe yekitwo etagwa Abuja Declaration yaugite in Africa thirikari cia Africa ciheanage gacunje ga igana ga 15 thini wa health Kenya tuheanaga cigana thaici ona tutikinyite 5% tutikite gacunje ga 5 ka igana no nuomenya iria yagirirwo ni 15 haya ungirora madagitari maitu uria tumarihaga mishara na nurses na uringithanie na mabururi mangi okay ti tukire thi muno no ungirithia na mabururi maria ma kuria Europe na kuria kungi ni kuona bado Kenya twithi muno ni twakinyite na ni tugathagiria muno kindu gigwitwo katiba ya 2010 tukamigathiria muno as one of the most progressive no twita bururi ni twakinyite hau ha gutwika ati ni no tuhote uko tukidevolve health na drone gutondo wari CC kogo wari ku no ni gwiciria ona ku devolve health ri na ku devolve functions ige cia thirikari ire cia thire county ri riu riari riciria riega muno tondu andu aria mathondekire katiba fata wao wari muikari wa kuria gwitu Ithanga aigue services cia thirikari ci hakuhi nake acione na acigue
ati akomete oguo ri rungu rwa gitanda ni araigua ta kwina thirikari no anyita iyo niyo yari devolution yokite nigetha o mundu aigue thirikari hakuhi nake ungirora riria twari na one party state na riria thirikari yari national ikari maminista mathurwo ri o mundu athiaga guteithia kwao kuguo nikio wonaga area nyingi muno cia Kenya ni ciatigirwo na thutha tondu mundu ria waneo giti we anyita giti athiaga guteithio kwao no devolution yoka ri ni atwarire mbeca matura-ini na nikio taru ungithie kundu ta Kakamega uthii Murang'a uthii Makueni wote uthii kundu ta Mandera ukora development cia hinya muno na thibitari cia goro taru Mandera miaka yothe maturaga makoragwo mena bemwe gukuithia atumia makeo ciana umuthi uguo ni wathirire ni undu wa devolution tondu maneo mbeca ni makire mataniti ciao magiaka thibitari ciao magika maundu mao no ko devolution ndio kirere no ko umuthi Mandera matingire na thibitari icio mena cio marateithia atumia acio nacio ku devolution ni hari kiundu kiega thinure devolution ikoragwo naguo ni atongoria aria mokaga matihotaga kweheria thini wa kuruta biashara na gutungata muingi wa kaunti yao moka mena maundu meri ni hingo itu ya kuria ni hingo itu ya gutonga ni hingo itu ya kuona mbeca no spirit ya devolution uria yathondeketwo ni katiba yari ya mwanegirwo mbeca cianyu ta Murang'a county mugacihuthirira ku Murang'a county mugeka maundu manyu ku Murang'a county nigetha ona president agiuma kuma kabira iriku utiramakania devolution yokite kunina kiundu kiu gia ati president auma Gikuyu Agikuyu marateithika president auma kwa Jaruo ni cirateithika no devolution yokite kunina kiundu kiu nigetha we maiko jenga ugithi gwikia kura haria nduramaka president ni kabira iriku tondu no uramenya mbeca ciaku ni igagukara kwanyu ni Kiambu kani gwitu ni kuria Mwimuto Kiambu Kabete mbeca ni igagukara Mwimuto iyo niyo yari reason ya devolution tugitiri hatori jwe karo ne kwenda tuikirie body CS auga riu ni akotinia gicunje kiria agirwo no korwo akihe county kuma bilioni 400 nginya 380 na riria we kuria county urigitani kana ugima wa mwiri niguo amba kwehererio maundu maya so mukuri aria marakwirorera na muno makiria riu CCs aria mekuo kwa kahinda gaka ungikorwo kimatara atia thiini wa kindu gigwitwo ugima wa mwiri o county hard cia ruma thiini wa burudi undu ria wa bata muno magwo ni kumenya othe aria me county mararumbuya ugima wa mwiri ni ati namba imwe ugima wa mwiri no nginya o ta county government budget magithondeka maheane budget iria marona ni kuhota kurumbuya maundu mothe ma ugima wa mwiri tondu wona maga gwika uguo maga gwikira kigina kiiganire matikuma mathina-ini macio ma migomo na andu na kwaga ndawa na macini guthuka tondu cingigithondekwo na kiaiko gutiri na mbeca ona ungigithondeka mawatho na mbeca ciageri wira ugukirutwo na ki ku kindu kia mbere macisi na magavana na andu aria marugamirira ugima wa mwiri county ni mekire kigina ya kurugamirira maundu mothe megie ugima wa mwiri thiini wa county na tondu ni maundu real no imaya ti maundu ma guesswork ti maundu ma ti ni mundu ukiraga akauga ati thibitari ni we wina cigana riu Murang'a nini ndamenya thibitari ni cigana arwaru ro moka thibitari gutiri gavana otoe gwake guka aigana wina data iho machine ya ciikuo gutiri gavana otoe ni iriku enacio na iriku atari inyama CC make ni moyo na gikorwo atoe no akiurie CC wake kana chief officer wa hero ndiye kumwira dawa iria ciuthikaga mwaka gutiri utoe ambulance iria cingiruta wira gutiri utoe aruti a wira aria marabatarania gutiri utoe bata no guikara thi na kuhuthira data iyo kuga atiriri turaheana kigina kiigana atia nigetha ugima witu wa mwiri wa county itu ukorwo ukigaciri namba igiri macokeru marore na aruti a wira tondu ono ngigura equipment ciothe
na wikire ndawa ciothe ni uri fatara muhuthiri wa equipment icio ni uri fatara muheani wa ndawa icio na muheani na muhuthiri ni ndagitari kana ni nathi kana ni na andu acio nao ni menda ona ukurumbuio makarorwo wega mategucerithirwo mishara makariho hinda rĩrĩa rĩagĩrĩire akorwo mundu ni arutite wĩra overtime allowance yake karĩho ingiro yagĩrĩire akorwo mundu ni athire maybe tondu rimwe murimu mundu ni ahitukagia mathaa akarorwo na tundu tunini o ta kuhe mundu cai wa thainya ri mundu cio eigwe ni mundu mundu cio eigwe ni mundu nigetha ugima wa mwiri aria maratungata nao makorwo na muoyo cio wa gukorwo ati ni marenda guteithia muingi wa kaunti iyo ni uguo ni guingima advice. Asante ngatho nyingi muno tukenaga ria twagwetogekera guka tuikare thi turiane matu kidogo ucio ni muthuriti Joseph Bai niwe general manager kana murugamiri munene health sector ya kuria Equity Bank wacoka umageithie muno thank you lekere tuigire mwena uria ungi waituge ko na ti andu aria othe